Nigiko kirigithitie aikari a Kongwaceke kia uria muciari angigaruruka mwana na kumugera ngero. Kuratuika mwiri wa kairitu gaka ukorirwo uriri-ini kangetwo ngingo, no undu wa kugegania ni ati gutiuma ona itata rimwe ria thakame uriri-ini uyu. Huyu mzee alipata mwili wa mtoto wake ukiwa umelala kwenye kitanda, na pale kitandani kulikuwa na Biblia. Wakati huyu mama alihojiwa, tulipata kujua kwamba ni kama alikuwa anamtoa huyu mtoto kafara ama sacrifice, kulingana na ile dini ambaye anaenda ama ile cult ambaye imani zile ambazo ako nazo. Mama ameshikwa na atashtakiwa na kesi ya mada. Kairitu kau gatagwo Eunice ni karakuire iyo na tigo kwa gikuo kia Ngai ni kung'eo karang'eirwo karatemirwo ngingo ni nyina uyu wa Kambo wetagwo thana gikoyo nyina wa Kambo ucio riu no ranyite mwana arang'eria ngingo guo. Giko giki gikirikana gicungiririo ni thogothogo gatagati ka mwikwiru uyu Jacqueline Waithira na muthuriwe. No ungigwa mutumia uragioka akiuraga na tukimina maikaraga magikanagiria ngudi ti mucio ina gikeno ngwingira na nikio hi maundu megwikinya maikinya hau nginya mwana gatuika no okunithirio marakara macio akarengwo ngingo ta mburi. Mwikwiru ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Imenti North thutha wake gukinywo igoti-ini, no borithi mahoya ihinda makiria niguo matabanie uthuthuria. Mwiri wa kairitu gaka ni utwaritwo mochari-ini ya thibitari ya Meru level 5 handu-ini ha Inooro TV. Ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.